Borithi kwanjĩrĩria ũthuthuria thutha wa mũthigari kũraga mũtumia wake na andũ angĩ atano mbere ya kwĩruta muoyo. Waki wa ndaraca ya rũĩ rwa Enzio kaunti-inĩ ya Mwingi nĩ ũgũcokereria nĩguo kũrigĩrĩria mũtino ta ũrĩa ũroragire andũ 33. President Kenyatta gwĩkĩra kĩrore watho wa kũrũgamĩrĩra kambuni cia gũkombithia mbeca kũhĩtũkĩra thimũ. Na munini wa president atinda agĩtuĩkania matũra ma Laikipia rĩrĩa ateti a ODM mareharĩria nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩa mũthenya wa Jumaa. Mothe nĩ mũthenya wa kerĩ na cirorete kwĩhanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ mũthenya wa taũkĩro, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa taũkĩro. Ũmũthĩ tũkũrongoreria maũndũ marĩa twagĩrĩire kũrũmĩrĩra nĩgetha tũtigĩrĩre twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura, rĩrĩa kwagĩa na mwaraho wa maĩ, rĩrĩa kwagĩa na matuĩka. Nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire kũrongoreria barabara-inĩ na nginya nyũmba-inĩ citũ tũtigĩrĩre gũtirĩ ũgwati watũkinyĩra. Iyo nĩyo ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtaũkĩrwo wona twakinya ithaa rĩa gũtaũkĩrwo. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũkũmenyithie mohoro marĩa mothe tũrĩ namo. Wangari wa Macharia nĩwe nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Na nĩ njĩtagwo mũrũki wa Mũchoki, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkĩanjĩrĩria, maabitha a borithi ceceni ya Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ũmwe wa abitha wa ceceni ĩno kũratha andũ 6 na thutha ũcio gũcoka kwĩratha na gũkua. Ngero ĩno ĩrĩa yahanĩkire ũtukũ wa Jumatatũ ĩtũmĩte aikari a icagi gĩa Kangemi marũrũngane makĩenda bamĩrĩ cia arĩa moragĩtwo marũmbũiyo. Riboti ĩno ĩharĩirio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũratuĩka Benson Batu wa gĩkĩro gĩa constable rũhonge-inĩ rwa borithi arambire kũratha mũtumia wake na kuoya mũtoka wake ta thaa 7 cia ũtukũ, kũrĩa arathire akĩrathaga o mũndũ akora, na erĩ a andũ 5 arĩa mararathirwo na marakua nĩ atwarithia a nduthi, gũkũ andũ angĩ erĩ matigĩtwo makĩhonia ironda cia rithathi. Alikuwa kazini akiwa na silaha ya kazi, akajiexcuse kidogo, na alienda kwa nyumba yake na akampiga risasi mke wake. Ni kama jambo hilo liliweza kumsubua, na hapo akatoka akachukua gari lake na ile bunduki ambayo alikuwa nayo. Yeyote yule aliyekuwa anampata kwa njia ilikuwa ni target yake. Komanda wa borithi wa sub-county ya Kabete Francis Wahome augĩte thutha wa gũkinyĩrana na obitha ũyũ na mwĩhoko wa kũmũikia ngono, oete mũcinga wake mũthemba wa AK-47 kwĩratha ngari-inĩ yake. Na tuliungana na watu wana bodaboda tukasaidiana kutrack huyu mtu. Eventually wakati aliona ya kwamba amekuwa cornered, aliona hana la kufanya, akajipiga risasi. Mimi mwenyewe nikiwitness. Ndio hapo sasa alitoka, sisi tulikuwa tumesimama hapo hivyo, vijana 3 na vijana wengine walikuwa kwa stage kwa kazi zao 3. Hapo ndio alichukua AK-47 akaanza kutumimininia marisasi, tukaweza kutoroka, na ni Mungu alitusaidia si kwa uwezo wetu. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩratuĩka ararathukirie rithathi 26, aikari a itũra rĩa Kangemi nĩ maumĩrĩte barabara na gũtabania mũrũrũngano, magĩkora hatĩka-inĩ ya gũtengerania na borithi na gũikĩrio ndogo ya gũita maithori. Vijana 7 wameuliwa na wengine 3 wako kwa hosi. Tumekataa vijana kuuliwa. Watu wa pikipiki wameuawa kwa stage. Hizi stage zote. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi orĩtie rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na mĩtugo na mĩgendere ya thigari rwa IPOA gwĩkĩrĩra ũthuthuria wa gĩko kĩu. Oho akĩũria ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ cia kũhe obitha a ũgitĩri motaro nĩguo kũrigĩrĩria ngero iria makoretwo magĩtabania. I think it is an issue that the government must address, and we are going to address it because these families must be helped. They must be compensated for the loss of their loved ones. And I'm sure once IPOA takes up the case,
they'll address the issue, they'll go to the root cause of this problem and bring out how they are going to deal with the families that have been affected. Muthuri wakwa niwe ndirategemeagira nie ndire wira ni baba wa ciana ithatu niwe ararihaga cukuru akandihira nyumba na akanjikira maundu mangi nie ngwambiriria hana ngwika atia Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thank you muno Charles Gĩkunga na riboti yo tũrĩ kũu gĩcigo-inĩ gĩa Kabete.